nie ngucoka thutha hanini tondu muminaja oyaga mara nigetha njoke haria ndatigeire tondu ndatigereire ndauga ndari uhoro wa irathimo na iheo ni muraririkana na undu ucio no utumite kabambe eyonereo mawega gatagati-ini kau mutumia asa tondu twahunjirie nake na amebarikiwa. Are you not blessed? Na andu aingĩ arĩa matuonaga online nĩ moĩ ũhoro ũcio. And I would love to say I'm so happy nĩ support yanyu na wendi wanyu munene harĩ kanitha wanyu na harĩ ngwatanĩro na ya priesthood. Ona andu aitũ arĩa me nja ya bũrũri nĩ tũrĩ na Gĩthima TV, DJ kana engineer Mascot, mena engineer Kamenjo. They have been working 24/7 to make sure we are able to do OB. OB means outside broadcasting, for us to be on air, live from church. And from Sunday, Kenya 1, Tony Agakoro Goko, New York, our very first preaching, a broadcast live from the church. Kwa neema yake Mungu. Jakwelile amwanyu mokiuma geshagi, you had nothing. You only had blessings. Iria warathimirwo nacio nĩ mamu wanyu, baba wanyu, tata wanyu, kana mũndũ ũngĩ o wothe warĩ ho na akiuga thiĩ thayũ. Na mwaitu tũtiaumire gĩcagi na kĩrathimo. Tũtiaumire na mahoya. Tani ngima gĩcagi gũtiahoirwo. There was no farewell party. Tonde mwĩrĩte kaingĩ ndaumire mũciĩ ndatharĩrio mũrango nĩ mami na Njeri witũ. Magĩtharia mũrango wa thingira wakwa kiubu, Njeri witũ agĩtemenga na magĩota magĩakĩrĩria gĩtheri naguo. And the move kana gĩtũmi kĩa mami gwĩka ũguo kĩarĩ gũtũma hakiri ciakwa ciarahũke nyanjia gwĩciria ta mũndũ mũgima. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru tongĩrera ihĩĩ citareciria, tongĩkorwo na andũ matarakũra, akorwo gwĩ kĩndũ kĩnganagia nĩ growth. Ndĩrakenire mũno nĩ kũigua gũkũ kwĩna andũ mareruta ngita na makarĩha kĩrathi. And I know my son here, Nico, is teaching them, a very good seasoned soloist. And I'm happy to do a saga wawiri wetekira kuweka deno niwe huraga gita Gĩthima utuko wa kĩgoco. So tonight I'll be with them, a very wonderful soloist. I feel good that within the next few months or years, we will not be hiring manpower or human resource. Todo our own will be doing what they are supposed to be doing. Gotire kĩndũ kĩega ta growth. There was a time I was just an interpreter, and today I'm the speaker. Gotire kĩndũ kĩega ta gũkinyũkia wehere harĩ ũtũire. Na nĩngwĩraga tiga gwĩkaga maũndũ kama kawaida ũrĩa wakorirwo magĩkwo. You'll never shine. Akorwo nirio nyũmba ĩthambagio mũndũ arutĩtio na thĩini agathambio ũguo umĩte na nja. Rĩmwe thambia umĩte na nja ũcokete thĩini na no ĩgũthera. Coka na thĩini nayo. It's not a must. Weke ũrĩa wakorire gũgĩkwo. It's not a must. Ciro wa GP atwĩrire niĩ ndingĩtuĩka we na we ndũngĩtuĩka o mũndũ arĩ ũrĩa ũmbĩtwo. But let me come to my message. Amwe aitũ nĩ mĩrango yatharirio, angĩ nĩ nguo ciacinirwo, angĩ meteirwo mũhĩrĩga magĩthambwo moko nĩ aciari makiuga nĩ ndagwĩthamba. You are not my son. No marĩkia kuma mũciĩ, Ngai agĩtwarana nao, Ngai agĩtwarana nao na magĩtuĩka kĩndũ kĩa bata. Amwe nĩ athuri mamanogirie. Mũndũ akĩrora kĩona harĩa twakinyani na mũthuri wakwa, I must leave the country. Ũngĩkora ladies arĩa me abroad, arĩa me diaspora, atumia omoria thire atĩa no akwĩre mũrũme amenyire rũraya ena wiki. Ona ũyũ ũrĩte agacoka kwa maragwa no ebaranja. Amwe ao nĩ maruo magereirio makĩigua nĩ ndanoga agĩthiĩ. But whatever
athuri angĩ nĩ kũra morire akĩrora mũtumia ũguo akĩona rekethi handũ ha ngũthi ũyũ njũrage njohwo reke nyingĩre ndege akĩbanga maũndũ make passport na visa akĩrĩkia mĩbango akĩingĩra ndege agĩthiĩ mama amenyaga erandania na mweri whichever or whatever made you move o kĩrĩa gĩatũmire ũthi kana warĩ mũrathime kana ndwarĩ mũrathime kana nĩ family yagwĩte kana nĩ relationship yagũtihirie ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ wamuvire you moved na mwarimu wakwa wa science anjĩrire atĩrĩrĩ when energy moves work is done. If you can remember no ririkane mwarimu akiuga ũguo when energy moves work leo niĩ ndoka gũkwĩra gũtiramakania nĩ kĩĩ gĩgwĩkĩkaga but when you move something happens. And I repeat it. Gũtiramakania wathiĩ kũ no maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Pastor Mũrĩithi Ngai nĩ agakũrathima ũgĩthiĩ na niĩ nyendaga twaranĩrie Ngai agakũrathima ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ kũ Bible ndiugĩte nĩ kũ no ĩrauga ũgĩthiĩ koguo every minute make sure you are moving umagara nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩonekaga ũguo gwĩ kĩrathimo gĩa gũthiĩ na gũcoka ona gũtinerwo nĩ kũ no gũtirĩ kĩrathimo gĩa gũtinda tegwe kĩrathimo gĩa watinda hau nĩ kũrathimo no gũtirĩ na nĩkĩo mũndũ ũmwe akĩaria augire atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũngĩteng'era-rĩ ihenya ũguo-rĩ tembea angĩkorwo ndũngĩtembea-rĩ kuruma angĩkorwo ndũngĩkuruma-rĩ kururũka angĩkorwo ndũngĩkururũka-rĩ garagara but make sure you are moving. Make sure you are moving. Tondũ ngwĩre ũndũ ũmwe thimo ya Mũgĩkũyũ yugaga kenyuĩro tikĩo gĩtogonero. I don't know whether you know that. Nĩ ũyũ gũ senator kenyuĩro tikĩo gĩtogonero athuri mangĩathire handũ maikare thĩ manyue butha na njohi ĩno athuri manyua ĩtagwo ta ya Gĩkũyũ mũratina manyua-rĩ maigua nĩ maringwo maugaga reke ngarĩrwo mbere kenyuĩro tikĩo gĩtogonero athuri roka makomete kĩrabu ũguo nĩ irimũ mũndũ arĩagĩrwo harĩa kũnyuaga use your common sense wanyua hũra werũ reke ũkaumũkanĩra kũrĩa wĩ safe nĩguo ona inyuĩ ndenda kũmwĩra ũũ thĩna hau ũrakũrĩrehera thiĩ ũgatumbũkĩre mbere onakorwo no gũkuĩthi ũgakuĩre kũndũ kũngĩ ta wĩcirie ta reke twarie hanini ta wĩcirie andũ arĩa makuagĩra mũciĩ na nĩkuo atũraga arĩmaga kũu kwao maikaraga na nyina na nĩ mũndũrũme wĩna mũtwe mwega agakuĩra mũciĩ gũkoneka ona ndagĩrĩirwo gũtwarwo mocarĩ akaigĩrĩrwo marigũ na cumbĩ na makara nonsense. What are you thinking? Kana mũtirĩ muona ũguo makara at preservation na harĩa athuri megĩcagi moĩ kũ preserve mĩrĩ mokaga na makara na cumbĩ na mwĩrĩ ũkaigĩrĩrwo hau no kaigĩrĩrwo mĩramba ũgetererwo mathiko we kawe mũndũ mũthemba ũrĩkũ yani wakua ũtavisitĩte even a morgue nginya ndũnacerera mocarĩ in your life you didn't even visit a morgue. Make a move. Gutakire kĩndũ kĩ mwago let me tell you and let us rekei tũhũthie ũtũũro rekei to discuss let's talk let's use our brain let's think critical thinking gũtirĩ kĩndũ gĩcama he mũkui ko nĩ amenyaga ta kamũsafara kau ga gũtwara mwĩrĩ atĩ mũthenya ũcio nĩwe celeb nĩwe celeb ngari thate ciarĩ taraini ũguo na gũkerwo hena stopover na ya mwĩrĩ ĩmbere koja ya mwĩrĩ nginya yehagĩrĩrio ũguo te ya mwĩrĩ ta imagine atĩ wendo na enjoy nginya maica mau nginya mamathiko. And the Bible speaks about your burial categorically. Ati ũngĩikara thĩ ĩno mĩaka ngiri ũcoke ũngĩikara gũkũ thĩ mĩaka igana ũcoke ũciare ciana ngiri ĩmwe
na wakua ukaga guthikwa wega ukiretwo ni kihuno bario bible ine mathiko ni mekirire ya kuga gati uria ngakua wara ate ana ingenda kuria ni hitio uria ngakua ni ndira makaga. Your burial is your final date, it's your final event. Final event. Tenina ndakua mugenda kunderi ucio ni mundu tareciria. Pastor Sai, can you stand up? You see how you are smart, the way you look good and energetic. Korwo uri ogathinja we. Nona ihenderere rikihana tari miwani. Eho. Na ritho kuingira thiini kana tari gicicio. Ha kana tari miwani yo. Andu mauga nona muthuri hena muthuri hau macho-ine na ti macho-ine. Nä ritho rä ingä ru thä-inä kä hä ndä gä kä gä thiå rå rä kä nja na rä rä he må thuri hau nä å ka må thuri macho-inä hau. I'm saying move, die moving. Akone gå kua. And let me tell you, tiga gwä gira kå fail. Niä JJ GITAHI wa Drokasi dire da feloni. And I have said this kwa radio, kwa TV, kwa gazeti, for in every interview. Akro kwe mudu dhino tare wa feloni. I have never failed. Ni dilo do de da geri yoka fail. Oh no riko. He got a factory. He got a matigama kwa kafara. Kabonisia kwa kafara. Huh? He got a norisha transport. Ekoretwo na bathi aitia hairi onake ndogamete bunge ati igigire no ni ndire da fail. It was a lesson to me. I learned. I was in class. I never failed. It was a lesson. Anything I do is a class. It's a lesson to me. Because you did that fail. I learn. I can tell you something. I remember factory, I remember company, Kogu ni did that fail. Na digoshira go kokore failure on them. No wa fail go. No wa rani. If you have ever learned, todo ni da kora di da go. Matatu emwe yakwa damedirie ina athiveini audioni. Athi makeigira mare yakwa no magecuka githurai mbeca ciari cia mundu ungi na ndereba ungi. Ewege damirugamirie taoni gera cege ore ndereba thiugire ngari yo yuke mucie egeitwa thi othe cukeni ewege kepa koja nogetio ni matatu ngaigua di kwenda. I learned. I never failed. Kiari kirathi hareni was a lesson. Ona hena andu mari na atumia makiura kana makihitania kira muno mutumia kuri mari na thuri mucicio no aremire ndwaferire. You learned. Kore mare relationship ine na riu na ginya gutire mundu urakwira I love you ona ke ginya ukeyandikagira we mwene WhatsApp status I love myself. Waga okinya kinya kwenda ndore handu uri wa fail. You have not failed. You are learning. You are in class. It was a lesson. Ndore wa fail. Tareke nyone na igana mare ma fail. Failures nyonia igoko akoro kanitha ni uri failure. No jigwe ruo muno. Ene failure here? No, somebody shout, I can't fail. Tareke nyone na igana mana thoma lesson. Do mana yana kora haya. Ugiona andu marauga ni lesson ni monete maruti. Hey, kaitwa hanana. But it has been a lesson to you. Kana ne relationship wise, kana ne family wise, kana ne business wise, you have learned. So make sure you are moving. Na tukane tigire. Ng'ombe ehunaga eikaretio. Kogo tugetigire. Akor kindu ni kirafero.
ng'ombe pastor uguraga ng'ombe ugatwara gicagi ikagia ihu igaikario na tawa kana mutingiririka na oguo nigetha ndikahune manekahuna ikaciara tha kenda igacoka igeterorerekie thigira na rirekie 5 mamu anyu akauma hau na pneumonia baba anyu wa cukari auma hau agatorio agakua na ni ng'ombe maraikairie kasao gagakura gagathina baba wanyu to maraire nja eri na tawa maikaritie ng'ombe ndikahune na rirekie thigira na igakua. It's not how much you are attentive in what you do that will make you successful. Asha, not amount of supervision. No, I am telling you, secret kanadiri yago succeed in this life is to keep moving. Did you hear me? Atenego ekatea nego ikarogithiaga tondu riri mami heki gwato iria njiraga maitondoro kasi ate munyaka wi mbere ya kahinga na ndamuhe homework muthi mutwiri aria mena aciari moria aciari enyugu ni kuga atia na aria mwena thuri muthi mumorie na aria na wakorwo nduri mundu ngioria uria thuri aria gutungana na guku kuyo iria thuri agikuyu tungana na kyo murie munyaka wi mbere ya kahinga ni kuga atia oguo ni kuga atiri Mr. Ash ikarogithiaga wahituka kahinga ri na hau utarona ri niho munyaka waku. Move. Pana kama halipoja. Na niko mwigua Bishop Muthee akiuga ni ndamukumire muno. Agithija nguku. Ngirigo turiri ari. Tukari ari nguku ino. Ahigorire nyimbo cia Sara wa Kimunyi hau aiguage nyimbo ati uthiaga kuitwo ni itu athijage na move iyo Serafi matogoretie kimura muthuri hai theka haha reheka hiyo kau andu aitu otoro ti thoko temotinde mukinegotiate life ati uranyenderia ati ngofia eno ni igana na 50 asa ndina 50 ikinye 80 ingioka igana na 10 asa njehererie ithano turagucanira ithano nituguke nuthu ukiruta 95 ngwehererie. Life is not a business. Life is a matter of making decisions and moving. Aterere neko mihoro wa andu na gitumi giaku kuma gicagi oke Nairobi gitumi giaku kuma kwanyu Mobi uthie Italy na aria angi mwina ona kuma bururi macio mangi. God bless you my sister, may be seated. It was very godly for you to move. Gotire moto Bible ine orathimeirwo kwao without a move. Tareke tobe twarie haha. There is no coming in without coming out. You cannot come in if you didn't come out. Thikiraria haha negetha njuke goko nyingire murango oyo ndaigira oguo da come in ne tondu gwakwa ne ngukamite out ne kuma nyumire gwakwa da come out negetha come in goko da come in garine da soka da come out ya haja. If you don't have these two things on a doubt negetha gaitirerio maguta nego come akamire kuma gethaka. Without movement, no blessings. He walked for it. Diogiri ocio wiruru. Diogire. Agitebe agire. Nekina nikyo turutaga indo citu. Na re marenda gukinyukia matuike undu ungi toguo athuri acio meririirie utongoria. You must understand the dynamics. Akoranda kuhika ile tureme hamada kuhika. I know ndigutinda ngioria no tondu ndigukite gukimwanirira mutirihite advert. Ate nyuge oni arenda. Arame ha murenda kuhika. Na we muiritu. Understand the dynamics. Kuhika kwa atia nema hikaga. Come out of a situation, you come in a marriage. Ndugota kwerekereria ogwo wirekereria ogwo. No wirekereria kiundu gurekereria njuire wage guthondeka na ndwara wage
Uthondeka boot kuri aria kimathondekaga wage anything wage ona anything wage gwikira guo wega wikire ta maitondoro kathi na uge ati Ngai aroraga ngoro ti Ngai urahikania ni andu. It is true. Tini ndigotinda ndaugire ndikwenda ma makeups mau na ndoni ni na nguo cia goro ni nguo ekiritie igana ndingigura. Ngai aroraga ngoro ni ma Ngai aroraga ngoro no aria mahikanagia ni arume na maroraga uthiu. Make a move. Eka ondo wa gugutwarana kuu wenda guthii. Ungicokaniriria Pastor Murithi tukithinja kaburi nawe uguo tuthinje wega tuige nyama haha tucoke tuige makara haha twage kibiriti iyo mburi tutingiria. Tondu turabatara a move ya kuignite mwaki. Nigetha mwaki utuhekera turanda kuria. Amwanyu you have everything. No ni mware miro ni kuignite, ni kuactivate. Na reke njuke haha na nĩ ngũcokera ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩngĩ. Mũmbi wa Kayore wĩna mbia cia Kayore ta he noti ĩmwe ya Kayore nĩ ngũgũcokeria we nĩ ngũkũne ĩyo ĩrĩa ĩho ya Kayore. Thank you. Ciringi nĩ ngũcokia ici nĩ ciringi igĩrĩ nĩ cigana gũkũ nĩ magana merĩ. This two bob cini ciringi igĩrĩ cia Kayore. Ngũria Kayore nĩ itarĩ no gũkũ Kenya nĩ magana maigana. Let me tell you, mbia ici kaba njokeirie mũmbi tondũ ndirũ ndĩingĩka nacio kũ na mũmbi angĩhe ici he wĩra ngwĩka. I will move. I will make a move. Nyume haha thibengĩ kana thiciri kwa wari arĩa macenjagia mbia. I will waste time. Magana maya merĩ nĩ ngũhũthĩra time. I will invest in it. Nĩ ngũthiĩ nginya iciri ngore wari arĩa macenjagia mbeca kana thi kwa forex bureau ndĩmere njenjeriai mbeca ici tondũ nĩ cia Kayore itingĩndeithia Kenya. No thaa ici ũguo niĩ ndĩna magana merĩ kwaria mama nĩ merĩ no matingĩgũrĩra ona thwiti ngamu. Thwiti ngamu ndingĩgũra na maya nĩ maiganu kũgũra mũtu na matumbo na ndĩe na ngome ndĩmũhũnu no nĩ ngũrarĩra meho. O nĩguo amwanyu mũhana mũhetwo hoti nĩ Ngai mũhetwo hinya mũingĩ nĩ Ngai no nĩ mwaremirwo kũ convert ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ kũguna. Atĩrĩrĩ ta reke njarie na ũhũthũ. Mũthuri arorio atĩrĩrĩ wĩtagwo atĩa? Vita. Uruga wĩra ũrĩkũ? Ndagaga thamaki ciake cia kũrĩa aca ndĩ mũhuri wa biacara wa thamaki. Nĩguo ũgeka atĩa? Ngendia. Ũkenderia andũ magakũne kĩ? Mbia. Rĩu ĩka ũguo handũ ha kũgera kũnene rĩ na nĩ mbia ũkwendaga rĩ nũmĩrĩra ngũtue mũtegi wa andũ direct. So nĩo mena mbia ti thamaki. I don't know whether you got it. Nũmĩrĩra rĩu ngũtue handũ hotege thamaki ũtwarĩre andũ makũne mbia rĩ rĩu ũkotege andũ direct. Nũmĩrĩra move ehera rũĩ hau ũtindaga nĩ tũthiĩ ũnyitage andũ direct. Oe convert convert Italy to shillings Italy money convert to Kenya shillings madongĩrarĩra. And I know mũmbi wa Kenya wambire gũcenjia mbia kana wambire gũcenjeria na kũu ũtanoka but you did something tondũ survival yaku ĩkĩrĩ nditũ mũno gũkũ na mbeca cia foreign. Most of us don't know how to convert. Na nikio Jesu arena Peter, follow me, follow me. I make you a fisher of men. Omothe tuko omothe kana muthenya omothe ndenda wajie gwiciria gwikatia otongora ndaciarirwo niguo ngiuma ndama mingunjite ngundi kiu ndakumbatĩirie ngũkĩmenya atĩa ngũkĩgarũra atĩa. Ndiramũria hwaĩ radio-inĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo body, mind and soul. Mind is about thinking. Mind ĩgaĩtwo maita merĩ is about thought and about knowing it. Na gwĩciria na kũmenya kĩu ũreciria tondũ geciria ũhoro wa kĩndũ ũtoĩ na gũtirĩ thought on ĩmwe present. Every thought is past tense.
Mesira mara mothe weciragira maundu ma tene. Maundu mara weciririe. Utanekira ngwe yo winayo wambire kumeciria. It's a matter of thought. Ono mionire ye mucurio-ini muthe ndirekira ki wa miona. Ona mwe maraire moe hwai marehumbirio hwai agikoma. Ngwe araire yo ene iriku. Rucio ngekira o. What do you think about yourself? That's for another day. But move, convert. Adora matengeraga, magiaga naito ne gutengera. Ada mahura mufira taguo. Aga convert gutengera to currency. Area mainaga. Ai adwaito. Adwaito. Moini aga convert oini to besha. Gotuka besha. Kona kedo. Adora methe na mena bia no ahujia. Sio no muna gena geratu. Don't motori gari cia goro mu. And kyoda morira Hawaii. You continue cursing your leaders. You continue cursing your spiritual leaders. Na nemesianyu. Odina bere koruma muthuri guo na rorimero waku. Orume mutumia waku na rorimero waku. Orume atongoria kugane mekora. Thejeri ngai umarume ne matutunyaga. We aliatu. Biblia rauga thini wa ibuku ria Numbers chapter number 14 verse number 27. Ate ogwa wothe okugaga niguo ngugwikira. Bururi ni uthiinire muno. Tuguthira o murimu no gutunina. Maria waragia na kanua you create them. Tathikiriria inde mwire. Keu ugaga nikyo gatwika. Ona thugithurano giki kiroka nega korwo na bara. What are you talking about Kenya? Akoni urenda bara rwa gwaku. There is no war in Kenya and there will be no war. There will never be any bloodshed here. Toya imokogwo muge Kenya ndigaiteka thakame ngi. Kogwo chemara gwa kutakua miario yo ngai arwaga kuigwa. Thiaga karora biacara yaku karia maundu tondu reke ngwire undu umwe. Mikawari ikoragwo na goko muikaire nikuo mukawa weita maroga magahaha na haha he gatisha na kuo goko ni riko na ni kwandike no admission andu America niyo mapakaga irio niyo maihuraga no weita roga magahaha we okauga we hau karanga surwa ni karara surwa tene savasi nuthu ya thubu ukaigwa weita okahaha akaugira karima-ini kau karara surwa igekirwo agakurehera akaigwa mundu ngiuga hau ng'ombe ataka ng'ombe na maharagwe agatonya hau akauga maharagwe ng'ombe akinya hakariganirwa koria nani ng'ombe ukaigwa mimi ukareherwo ukaigwa ngiuga nguruwe mukimo agatonya mukimo wa nguruwe akinya hakarigana kauga nani nguruwe kaigwa mimi nguruwe gatwarwo weita agacoka agoka akarugama ugo niguo thamaki wa Ngai Yohana gutire weita ungikurehera kiria utaondete ogwa we orauga ni ugukua ni covid no kyo weita akore we orauga ni ndirona kinya ici ciana ta iguthoma keu nikyo giguitwo kwao. That's what you have ordered. Na nikyo ngwira ateti aito makirie tonua toni o megutweteria uru bururi uyu to keu maraonda nikyo tukuheo niyo mutumia ndirona tuguturania keu kwaga guturania giki niyo muthuri na ndiona tugithi kundu nake ukarehera kwaga guthi kundu nake ndathire hinde mwe gitaro kwari na kiauti bireki kia murimu uyu wetagwo mungai mutumia mwari mucirika kwa kenjira ego ko pastor ithio tukimetwo ne mungai gukimwo ndicira ne mungai mundu yomoria te mwakimwo ne mungai goko gutire mundu akiorota kana gake kanini goko tigoyo tu ndari munyite ithio aya giothe twithi no nake ndirona ta gukinya hwaini ngimura ni sawa ndagikinyia hwaini magugikinya hwaini onako nona nyina wauga na gakadira kotagedia kuga maundu positive about your business, about your life. Okay, drafu did you how to activate go convert
Jakubu tocokio hariwe na pastor haha ndiwe kana we wahunjitie. I think it's you. Hede mwetene, you preached to me ohoro wa muthuri ogwitoro ti na muka ati muthenya mugima araika maramera mai guku ni kuracino. Yes, you preached that. Araika maramera mai guku ni kuracino ati na muthenya mugima matindire makihariria akenja nderuroti acanura mukakara mojwere ni wa yune na araika ni maramera ni kuragwatio ta imagine mandireire ngai gocira Sodom muthenya mugima nginya hagikinya handu pastor sa atwirire andomo no marutiro Kenya tondu araika monire aya matire thie maguthukiirwo nginya bagi ciao gutire ukua bagi niyo muragiria gucinu makinyagio nja agacokera muka kunja bibi akagira mwana amwe no marutururirwo haria situation ino ndiramuhunjeria no murutirwo kihinya na pastor Sunday mujukire na nyahunyu kule ndo gukuna uhuthirire force nginya gutire uga matire maranyita ndirakora make a move akonira ndakwanjia ndo ajia wagwo gwe ona ng'ombe hunaga ikairio daimiro visare mwe kwaja mwiteo ngi utare na kuriori daimiro visare mwe nani kiga ginya gakua icio embassy digakinya na ni ndi muhonoku no ndehitire na tondu ngai ugete tutikane na ritwa riake tukagwete na itheru nie ndiugire tora ngai atura muoyo ndaugire o toria maitu aturaga gicagi basi ndigacoka o toria mami aturaga gicagi niki urauga nducoke ringi na ringi ndugerie ringi ndiramurira terere hwa yakwa ni muthikagiriria ni nyumbukite na ndege nyingi muno ndege ira ndanaingira ni nyingi gukira nduthi ira ndanaingira but ne ndanakuwa ni nduthi ne ndanakuwa ni Uber ne ndanakuwa ni matatu na ndereba cia matatu ndicionaga ona guka kuingira tuthie wa Uber ne ndimoe ona tuguthi tukiaragia wa nduthi ona niwe cuma ya kwenyitirira no pilot aria ndanathie nao ni ndiri ndamuona ni ndiri ndona pilot mobio ucayona tutire mama ni ndiri ndona pilot no kuigwa muigwaga ladies and gentlemen mundu mutoi no kamwe kwa captain you na ni turathi na inywe mundu utoi na ti wanyu ko tuko risk no talk to me ko tuko risk agacoka agakwira atiriri maundu magugwikira guoya ate tukuruga na iguru mita ngiri 37 tatara 37,000 meters na tuguthie na speed ya 980. Can you imagine speed ya 980 kilometers per hour? What is that? Imagine the speed ya 900 na goko kinya wanu twedi mundu ni amakaga. Can you imagine? Na mundu rurakwira ati agukombora akororetie hithuru na speed ya 980 kilometers per hour ndomoe ti wanyu ti mamu wanyu ti abari cianyu ona ndunamuona na coka kwira ati tutainuka futi 37,000 dhidi ya bahari 37,000 foot height above the sea level. We will cruise in a speed of 980 kilometers per hour. Na domoe na dodo wamuona no ko hamucifi na ogakoma we hokera mundu mutoya ine ngai wiki uria uwe we uria magone kumuhoka niki ate ginya mundu wa nduthi ni mutrustete muno rider ugendo kasi nduthi iguru ono gikiuga ni yake so comfortable uguo na ndanamba kuria rider uria twiragwo ni GG witagwo atia Kamau ni mugurukaga aca kwanyu ku mundu gurukaga aca ni muri kibaba ito no arigarigera iguru we nduthi ni akurage mutumia za James magikuitwo ni ndereba wa kibaba makinya utari agikimuguthukia mari thi ngai wa mahonokirie ni muragia matereba mau we mwega
Ana ora gua wetagwo kwanyu kwa mundu kurukaga we ni nyitagwo ni kibaba ni muri cases ya pneumonia ni ohikanaga githuri ni uri bronchitis we anemic no hikane twinjira gutiro muragia kwa nduthi kwanja wana mundu arogeire augite kamae rini wana mundu aroga we right ndogama Bima road no kamunyita na ndumui no hatura ko horo wa kwihoka Ngai ukinyokie ndungihoka Ngai oi how Jacob re arekia kurathimwo tondu it's a continuity ni guthira thira mbere harä ndakinyetie arekia kuiyirwo kirathimo ni Rebeka na kirathimo nĩ ithe Biblia yugaga ithe nyina akimenya Jakubu Esau ni arakara. He got Genesis chapter number 27 verse number 42 tudina inywe hau Nasio verse number 41 27:41 Kiabrelia 27 verse number 41 Nake Esau agithura Jakubu ni undu wa kirathimo kiu arathimirwo nakio ni ithe Esau agikira na ngoro atiri riu matuko ma kuririra guku kwa baba makirie gukinya riu matuko ma kuririra gikuo kia baba makirie gukinya hindi iyo nohuo ngoraga Jakubu muru wa maitu aigua ndora hanini tutwarana tukiroranaga ngorira ndono mwana utirwo kia hinya atiriri riu tukuhunja eko ndabasi ukanda basi atiriri oyo ne Jakubu na ne taburukia gwo kwa rathimo Isaka ni arathima Jakubu fio na mwira urotura kuria kuri imere matuine urwetekirwo nginya ne thwariga cia weru amuhingure irathimo irera ria matuine keihero gyaku gitikanage ki thabibu marefe maku matikanage maguta use your microphone Ndukanage ngano na shairi maguta ma muhihano na kirathimo gya tiri yes. Ta imagine kemondo gekira nikyo ni ngona beef na Jakubu to nino mwanyo nogo ni ndikauruke ho na Jakubu ntugacirira nake nako akora genetie ta imagine muthuri uyu ri tondu ari mami's boy ri arekia kurathimwo agicoka he nyina wa mbere Jakubu ndari kindu eiguagira nginya irathimo ici ni nyina wa muriteithia na irathimana tiwe ndoi na arekia na korwo musikwaje makona nyina niwe athurithagia nyina ndengu tugucia gitaha muikara na nyokwa ocio yacoka hau ni murathime no acoka ha Keite mwire andu aitu gutire kirathimo konera haria warathimirwo after blessings move tondu kirathimo he haria ke activateagirwo ndakura ndaheo ciringi igere si haha ndaheo ni mumbi ndenda gucitua cia Kenya I have to move. Ta imagine anyu ha muikarite thina mwe giant no muhana uyu tacokera irathimo irie nacio pastor ndakanage ndibei ya muhihano ndakanage maguta mururu wa uki ngorono ya iria kirathimo gya tiri ngano na shairi irera ria matuine na imere ya rucine ta imagine kerimo kia mundu giacoko he nyina na andu taya ndimonaga makanitha-ini kundu kuingi metwite full time minister they got the full time minister kai we gia we what are you telling me what does it mean full time minister ke uneke you know ke on terminology hetoke ni hida no wera torutaga hoy ndirari wera
Thaisi wĩra na hwainĩ no ndĩhunjia gĩthima thaa 4. Uwe full time minister. Na thuti na tai na koma ũguo. Ka briefcase na Bible na nyororo. Ĩno akũnĩ gũthumbũra wa dada mawĩra-inĩ mao. Umĩte ũguo. Kagera ha Eunice ati nĩ kũmũkĩra hinya Ngai akumio mwari. Nginya ogiragia ndie iria ũrihingĩrĩirie customer ũkĩruta ũira. Harĩa endagĩria iria. Ndoka ntondo wa Ngai. Twara Ngai na kũu. Ntondo wa Ngai. Ngora tũngĩtungatwo nĩ Ngai. Ũgirĩrĩirie customer cia iria waria cia Ngai. Eheria ũrimũ hau nduka-inĩ ya mũndũ. Wakora harĩa Esther endagĩria mũtumba wake gĩkombo gaikara hau. Nginya customer ona arenda kũrĩa customer ĩno nĩ ya kamera ĩno nĩ yake. Ndangĩhota. Nĩ andũ aya full time atĩ nĩ for up ũkire. Yendera gũkora gwakwa. Bible ngĩreherwo nĩ cibũ. Ũtigĩte. Ngai akũrathime ũcoke ũgucie gĩtĩ. Mũikare na nyũkwa. Ũthiĩ ũikare thĩ. Ngai akũrathime wage kũruta wĩra. No nginya move. Kagua nĩ ũrehe gũka. Thomera rĩngĩ. Jakubu nake Esau akĩmenya kwanja Esau amũroronire oya wagĩrĩire kũragwo. Mũrũ wa nyina arorire mũtugo wake akĩona ũyũ wagĩrĩire kũragwo. Nĩ mũndũ ũgũtanga thuri. Ũyũ nĩ egũtanga thuri. Ũyũ agĩrĩirwo athonge. Ndũthomere. Nacio ciugo icio cia Esau mũrũwe ũcio mũkũrũ ikĩrwo Rebeka. Nake agĩkĩrekania agĩta Jakubu mũrũwe ũcio mũnini. Igua o Rebeka ũrĩa ona ici nowe wĩ nacio. Nowe waigua. Agĩkĩrekania agĩta Jakubu mũrũwe ũcio mũnyinyi. Akĩmwĩra ũũ. Atĩrĩrĩ. Ha ũhoro waku rĩ? Mũrũ wa nyũkwa Esau nĩ acirĩire gũkũraga. Ha ũhoro waku rĩ? Mũrũ wa nyũkwa Esau nĩ acirĩire gũkũraga. Ehorerie marakara nawe. Tondũ ũcio mũrũ wakwa igua ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Ũkĩra ũthiĩ. Rĩu akorwo he handũ Rebeka angeneirie nĩ haha. Kwĩra kĩmũndũ gĩkĩ rĩu. Ũkĩra ũthiĩ, you have to go. Kana ũgũthiĩ Rũraya, kana ũgũthiĩ Isiri, kana ũgũthiĩ Gĩkomba, kana ũgũthiĩ Marigiti. Ũkĩra ũthiĩ. Ngai witũ nĩ Ngai wa gũthiĩ. Erire Musa ũkĩra ũthiĩ. Ũkangĩrĩria andũ Misiri. Erire Ibrahimu ũkĩra ũthiĩ. Kũrĩa ngakuonia. No ũndũ ũmwe wa Ngai nĩ ũyũ. Ndakwĩraga kũrĩa ũgũthiĩ. No nĩ akwĩraga thiĩ. No wanjia gũthiĩ rĩ. Daudi augire atĩrĩrĩ. He is the one who orders my steps. God cannot order your steps when you are seated. He can't order your steps when you are seated. Nyina aramwĩra atĩrĩrĩ, na mũndũ ũcio tahunjĩirio nĩ saa, no irutirwo handũ kĩa hinya. Arerwo nĩ nyina rĩu thonga, tondũ nĩtakĩgire nani, na imũndire ciĩraga nyina ngahikania wakua.